Methaite na matharaita matuhu aikari aya aria maihuirwo ni matukuya ni mamenereirie ruhonge rwa kuramata nyamu bururi-ini rwa KWS ni kugonderera hari gwitika mbu yao kurumirira gutharikirwo mahinda kwa mahinda ni Therũ iria iramanyamario tuko na muthenya. Ithuona kababai ona karunyeri tungiria ngima tutiri iraria ikaria mburi ciukaga nja rucini kwanza kundu gutari muthuri ndungimieheria nuko ndweheragio ni atumia thirikari yaigwe ni tukugerwo ngero. Aikari aya ni mambiririe mihang'o ya gwethana na Therũ ici mutito-ini umwe uria kurerikana ni wa raia wa Ngeretha na uria kurerikana ni aheaga Therũ ici irio niguo iciarane makiria. Nogo ici ciciaranite biu na citieheraga watu gucihura cirathie igacoka. Iria narima irarewa ni nyamu ngatindaga ndengerete githekari nginya ngathuka maguru. Nimaugite ona thengia wao gukorwo mahurite riboti kuri ruhonge rwa KWS hatiri uteithio monete kuona riu nio matwikite arangirio tuko na muthenya niguo kuhitana na Therũ ici. No nginya uikare haha nigetha uicunge nigetha ukorwo ni ukuona kindu ungihota kuoya. Akiaria ihinda-ini riu murugamiriri wa wadi ya Ngũriba Joakim Jama ni uritie Aikari matikae kuoya watho moko-ini mao akimerithiria ni eguthingiriria ruhonge rwa KWS gwika mituki na kweheria Therũ ici narua tauria kwahotekeka. Ni muthungu wi haha okire akiriga githaka na akiuga nugu icio ciake ati ni indo ciake cia kumukenagia mwaka umwe twarusgo ni agiri gibao cio ni utonga munene. Gukiri uguo aikari aya ni moritie thirikari imahe uteithio wa irio kuona migunda yao ndiri na magetha ihinda-ini riri. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.